mĩtĩ na mĩtitũ na bata wayo na kĩrĩa gĩtũmĩte atongoria na ateti matiganĩte makorwo magĩtindĩkĩrĩria mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũhande mĩtĩ harĩa ũkũhota makĩria ya ũguo harĩ handũ gatiba itwathereire twita bũrũri wa Kenya igũrũ rĩgiĩ ũhandi na ũgitĩri wa mĩtĩ tũgũkomenyeria ũhoro ũcio kahinda gatari haraya. Ũhoro ũyũ nĩ riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KFS na riboti ĩyo yugĩte mĩtitũ ya mũigana wa eka 29,000 nĩ thiraga o mwaka. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ ĩrĩa yũraga kumana na ũtemangi wa mĩtĩ ũrĩa ũhanĩkaga o mwaka tũkorwo tũkĩgeria kũrongoreria itũmi kahinda gatarĩ haraya. Ũndũ ũcio ũtũmaga gĩcunjĩ gĩa 12 kĩa mĩtitũ gĩikũrũke nginya gĩcunjĩ kĩa 1.7 o mwaka kumana na ũtemangi wa mĩtĩ ũtarĩ na kĩharĩro. Mĩtĩ ĩno ĩtemagwo nĩkĩ? Nĩgetha andũ mone ngũ cia kũruga, to cia kũruga irio mĩciĩ-inĩ, nĩ nginya ithĩi-inĩ cia kwa mũhiano ithĩi ta macani, na mũndũ ũgĩtwo Charles kũngania rĩga gũtũrehera riboti ũrĩa macani momithagio makĩhũthĩra ngũ. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcini wa makara, andũ aingĩ mũno nĩ mahũthagĩra makara na gĩkĩro kĩnene. Ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa indo cia mbaũ, itĩ, metha, nginya maratathi ta maya mathondekagwo kũhũthĩra mĩtĩ, ũguo namo nĩ macangagĩra na gĩkĩro kĩnene harĩ ũtemangi wa mĩtĩ. Ningĩ andũ gũkorwo magĩetha ũikaro tondũ nĩ tũingĩhĩte mũno, nĩ ũkũririkana kũringana na rũhonge rwa ndari rwa mwaka wa 2019 tũkinyĩte andũ 47,000,000 no tũrathiĩ na mbere na kũingĩha na kũrĩa andũ maikaraga gũtirongerera kana gũtiraingĩha. Koguo mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩu nĩyo yanjagĩrĩria kũhatĩrĩrio andũ makĩgeria gwetha ũikaro. Ũndũ ũcio ningĩ ririkana mekũbatara kũrĩa na kũnyua, ũguo nginya ũrĩmi nĩ wanjagia kũhatĩrĩria mĩtitũ ĩno na gĩkĩro kĩnene. Na twakinya harĩa gatiba ĩtwathereire. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 69 gĩcunjĩ kĩa mbere kana mũhari wa mbere ugĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩkanyihĩre gĩcunjĩ gĩa 10%. Ũngĩoya bũrũri wa Kenya ũrĩ wothe gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ bũrũri ũcio wothe kwagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtĩ kana kwagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtitũ. Nĩ tũhingĩtie itanya rĩu hihi kĩu kĩũria tũgũcokeria kahinda gatarĩ haraya. Ningĩ gatiba gĩcunjĩ oro gĩkĩ nĩ kiugĩte mũingĩ nĩ wagĩrĩire kũgitĩra na kũgacĩrithia mĩtitũ. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 thirikari nĩyo yathereirwo nĩ gatiba ĩtigĩrĩra kwĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mĩtĩ kana mĩtitũ bũrũri-inĩ. No ningĩ mũingĩ naguo ũcangĩre harĩ kũgitĩra mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ kuo kana kũmĩgacĩrithia. Haya, tũrore ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩu gĩathereirwo nĩ gatiba. Mwaka wa 2000 harĩ itanya twaigĩte tũrĩ ta bũrũri wa Kenya atĩ tũgĩkinya mwaka ũyũ tũrĩ mwaka wa 2022 tũkorwo tũkinyĩtie gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtĩ ĩrĩa tũrĩ nayo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha tũhingie watho ũrĩa wathereirwo nĩ gatiba. Itanya rĩu nĩ twahingirie na tũkĩrĩkĩria tũrĩ ta bũrũri. Tũrĩ na gĩcunjĩ kĩa mĩtĩ gĩcunjĩ gĩa 12.1%. Koguo nĩ tũkĩrĩtie gĩcunjĩ gĩkĩ. Icio nĩ ta ĩka kĩndũ milioni 17.5 kĩa mĩtĩ ĩrĩa tũrĩ nayo. Rĩu ningĩ tũrĩ na itanya rĩngĩ rĩerũ. Itanya rĩrĩa mwaka wa 2050 rĩrĩa gũkorwo tũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtĩ. Itanya rĩrĩa heanirwo kana rĩanĩrĩirwo nĩ president wa hau kabere ũrĩa warĩho President Uhuru Kenyatta. No ningĩ itanya rĩrĩ nĩ rĩranyihanyihirio nĩ president ũyũ mwerũ, President William Ruto, akiuga atĩrĩrĩ tũgĩkinyia mwaka wa 2032 gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 30 nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyĩtie kĩa mĩtĩ ĩyo. Gĩcunjĩ kĩu gĩgũkinyanĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa? O mũndũ ahande mĩtĩ. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya thigũkũ ya Mashujaa, President William Ruto nĩ oririe mũingĩ o mũndũ harĩa arĩ ahande mĩtĩ ĩrakinya 300 nĩgetha tũgĩkinyia ihinda rĩa mĩaka 10 kuma harĩa tũrĩ tũkorwo tũhandĩte mĩtĩ bilioni 10. Ũguo nĩ kuga thutha wa mĩaka 5 twakorwo tũhandĩte mĩtĩ bilioni 5. Itanya rĩu o rĩngĩ rĩnyihĩtie nginya mwaka wa 2032. Andũ arĩa megũteithĩrĩria gũkinyanĩria itanya rĩrĩ nĩ mekũheo certificate ya kuonania atĩ we mũcoki nĩ twaugire tũrĩ ta thirikari wahande mĩtĩ 300, we nĩ ũhandĩte mĩtĩ yaku 300 nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio,
turakuhe certificate ya kuonania ni ucangiire kana ni ukinyukitie ikinya hari guteithiriria bururi kugacirithia kana kugia na mititu makiria. Kiu ni kiraniro heanire hindi ya thiguku ya Mashujaa. Turore kaunti iria itongoretie no horo wigi mititu guku bururi-ini. Kaunti ya Nyeri itongoretie na gicunjĩ kia 45 harĩ igana. Kaunti ya Lamu igacoka thutha ucio na gicunjĩ kia 44 harĩ igana kia mĩtĩ. Vihiga nĩ erumireire kaunti ya Kirinyaga, ona kaunti cia gĩcigĩrĩra kia Mount Kenya haha nĩ cigana nĩ igĩrĩ. Cio nĩcio kaunti iria itongoretie. Kaunti ya Meru, Embu, kaunti ya Murang'a gicunjĩ kia 29 na Murang'a 27. Kũrĩa Kilifi ona yakorwo nĩ kaunti nyumagaru he gĩcigĩrĩra makoragwo kana gĩkoragwo na mĩtitũ na gĩcunjĩ kia 27.7 harĩ igana. Turore rĩu kaunti iria inyihĩirie gĩcunjĩ kĩrĩa tuonire tũhingĩtie tũrĩ ta bũrũri gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. Kaunti iria ciagĩrĩire gũteithĩrĩria gũkorwo ikĩyũkĩrĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ kana mĩtitũ. Kaunti ya Marsabit ĩna gĩcunjĩ kia 2 tu harĩ igana kia mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Kaunti ya Mandera gicunjĩ gĩa 3.6, Wajir gicunjĩ kia 4. Ici nĩ kaunti cia rũgongo rwa bũrũri kũrĩa kaingĩ gũkoragwo kũrĩ kũmagaru. Kaunti ya Siaya gicunjĩ gĩa 5.2, kaunti ya Machakos gicunjĩ gĩa 6 na kaunti ya Isiolo gicunjĩ kia 6.7. Turore riu bata wa mĩtĩ kana kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ ũkorwo kĩarĩrĩrio na gĩkĩro kĩnene gũkũ mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja. Ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩkĩrwo nginya thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Wa mbere, mĩtĩ nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia gũthambia rĩera. Nĩ gũthambia rĩera na njĩra ĩtariĩ atĩa? Tucoke na thutha harĩa twathomaga biology. Nĩ ũkũririkana ũrĩa mĩtĩ ĩhuhagia. Mĩtĩ yoyaga rĩera mũthemba wa carbon dioxide kana CO2 igacoka ikaruta rĩera mũthemba wa oxygen. Koguo rĩrĩa kwĩna mĩtĩ nĩ yeheragia kana nĩ yogaga kana nĩ yeheragia rĩera rĩrĩ mũthemba wa carbon dioxide kuma kũrĩ rĩera igacoka ikarekereria rĩera mũthemba wa oxygen. Na ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩhanĩka ũũ atĩ ta rĩu tũngĩoya ĩka ĩmwe ya mũtitũ, ĩka ĩmwe yeheragia rĩera mũthemba ũyũ wa carbon dioxide ta rĩrĩa rĩrutagwo nĩ ngari ĩthiĩte kilomita 40,800. 41,800. Koguo nĩ kuga ĩka ĩno ĩmwe cigĩkorwo ciĩ nyingĩ tũkorwo na mĩtitũ mĩingĩ nĩ gũkorwo ĩgĩteithia gũthambia rĩera rĩu. Na ningĩ tondũ nĩ twatarĩria mĩtĩ ĩno ĩrutaga rĩera mũthemba wa oxygen rĩ, ĩka ĩmwe ya mĩtitũ no ĩrute rĩera rĩngĩhuhio nĩ andũ 18 rĩrĩa mahuhagia andũ marĩ andũ 18 harĩ mũthenya ũmwe ĩka ĩmwe tu. Ta imagine rĩu ĩka icio irĩ nyingĩ kana mĩtitũ ĩrĩ mĩingĩ. Thika nĩ ũkuona rĩera rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩkĩgacĩra thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Ningĩ mĩtĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyihia matuĩka. Inyihagia matuĩka na njĩra ĩtariĩ atĩa? Mĩri ya mĩtĩ ĩno nĩ ĩteithagia kũnyitĩrĩra tĩri kũrĩa thĩ. Na rĩrĩa mĩri ya mĩtĩ ĩno yanyita na mĩtĩ ĩyo yanyitana rĩothe nĩ ĩteithagĩrĩria kũnyitia tĩri ũcio handũ hamwe ũndũ gũtegũkorwo kũrĩ na matuĩka. Maya no mamwe ma mabata kana mawega ma mĩtĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũhe nyamũ cia gĩthaka ũikaro. Nyamũ cia gĩthaka kũnyihia ũrugarĩ. Na haha nyamũ cia gĩthaka to nyamũ cia gĩthaka tu, nĩ nginya tũtambi mũno makĩria tũrĩa twĩtaga insects cia mĩthemba ngũrani nĩ ikoragwo igĩteithĩrĩria na gĩkĩro kĩnene mũno harĩ gũciarithania irio mĩgũnda-inĩ itũ kũhĩtũkĩra kĩrĩa twĩtaga pollination. Kwa mũhiano kĩndũ ta njũkĩ oka gĩkaruta pollen ya mũthemba mũna haha gatwara harĩ mũmera ũngĩ, mĩmera ĩyo ĩgaciara, nĩkĩo tũhotaga kũgetha indo ta mbembe na mĩmera ĩngĩ ĩtiganĩte. Koguo tũngĩaga kũgitĩra mĩtitũ nĩ tũkũhũta. Mwega ũcio ũngĩ wa mĩtitũ nĩ kũnyihia ũrugarĩ. Ndiĩkaga kũrĩ kwakorwo kwĩna kariũa ũgathiĩ ũkarũgama rungu rwa mũtĩ handũ hena kĩruru ũrĩa ũiguaga. Rĩu imagine kwĩna mĩtĩ mĩingĩ, mĩtĩ nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia kũnyihia ũrugarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũgacĩrithia ũthaka. Kũndũ kwĩna mĩtitũ ona andũ aingĩ arĩa maraka manyũmba mendaga gwaka kũndũ kwĩna mĩtitũ nĩ gũkoragwo kwĩna ũthaka, ũruru na ũhoreru wĩho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũgitĩra maĩ na ihumo ciamo. Kũrĩa guothe maĩ maumaga, ihumo ciothe cia maĩ guothe gũkoragwo kũrĩ mĩtitũ, tondũ mĩtitũ ĩno nĩ ĩhumbĩraga maĩ macio, nĩ ĩhumbĩraga ihumo icio cia maĩ ikaga gũkorwo ikĩmũrĩkwo nĩ riũa na njĩra inene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnyihia inegene, na nginya mĩtĩ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũhe ngũ na nginya makara. Macio no mamwe ma mabataro ma mĩtitũ. Nĩ tũkinyũkĩtie makinya meho
ona gutuika no tugithi na mbere na kugacirithia mĩtitũ ĩno ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra maĩ na mĩtĩ ĩno no ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ningĩ gũtũma ona rĩrĩa kwaga kuura harĩ gĩkĩro gĩa kumagara gũtakinyaga angĩkorwo kwĩna mĩtĩ mĩingĩ. Hihi tũkĩerekeire ta bũrũri wa Ethiopia mwaka wa 2019 Prime Minister wa bũrũri ũcio oĩkaine ta Abiy Ahmed nĩ atongoririe bũrũri ũcio harĩ mũthenya ũmwe mwaka ũcio wa 2019 makĩhanda mĩtĩ milioni 350. Ahenirĩria kana oririe mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Ethiopia na gũtuĩka nĩ aingĩ gũtũkĩra na kũraihu makoragwo marĩ ta milioni 120. Koguo rĩrĩa othe makĩhanda mĩtĩ nĩ gũkorwo rĩ mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa tũngĩhanda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwa mũhiano. Mwaka ũcio wa 2019 bũrũri ũcio nĩ wabunjire rekondi ya kũhanda mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ mũno yahandirwo thĩinĩ wa mũthenya ũmwe. Tũngĩkorwo twĩkinyũkia ikinya ta rĩu na ithuĩ hihi tũgĩkũngũĩra mũthenya ũrĩa tũkũngũyagĩra gĩtarũ kĩa Afrika. Nĩ kũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra gĩtarũ kĩa Afrika, mũthenya ũcio ũkoragwo ũrĩ tarĩki 25 mweri wa gatano. Tũngĩtua mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ no tũkorwo tũgĩkinyũkia makinya manene na tũgĩteithĩrĩria thirikari kũhingia itanya rĩu rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 5 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. Koguo uma haha mũthenya wa rũciũ thiĩ wethe handũ ũngĩhanda mũtĩ. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia taũkĩro witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩkĩrĩrie mũkĩro ũyũ ũngĩ na ndũmĩrĩri narĩ cigana ona harĩ ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ, tondũ rĩrĩa twahanda mĩtĩ tũkoragwo tũkĩgitĩra bũrũri tũrĩ ithuothe, tũkĩgacĩrithia ũhoro wĩgiĩ irio na gwĩtiria riũa inene. Kwa mũhiano ta rĩrĩ kwĩna ng'aragu nene. Haya, tũrĩkĩrie na ndũmĩrĩri cigana ona 2-3 harĩ mũndũ gwĩtwo Kagenyi marĩ arauga atwandĩkĩra kuma Sharagita na atũmĩte mbica haha ya tũmĩtĩ kana seedlings. Arauga wĩra wake nĩ gũkũria tũmĩtĩ tũtũ na akenderia mũingĩ mwena ũcio. Mũndũ gwĩtwo Paris wa Rũhiũ arauga nĩ twagĩrĩire kũiga mũthenya wa kando, mũthenya ũrĩkoragwo ũrĩ wa kũhanda mĩtĩ, gũtarĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka mwena ũcio. Haya, Jane Karanja nake aroria atĩrĩ, no tũrauga tũhande mĩtĩ rĩ, mĩgũnda kuma kũ? O ũrĩa tũraingĩha noguo mĩgũnda ĩrathiĩ ĩrengangĩtwo na tũcunjĩ tũnini makĩria, nĩ tũgũkinya handũ twage gwa kũhanda mĩtĩ. Mũndũ gwĩtwo Grace Masha arauga baba wao arauga miaka ya tene nĩ kwarĩ na mũtugo wa kũhandaga mĩtĩ rĩrĩa o hingo ciothe andũ magetha, kamũtugo kau nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩcoka. Nĩ thaa 4:05 ndĩramenyirio tũrĩkie kumana na mathaa. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa taũkĩro na nginya mohoro marĩa tuma namo. Yana ũtukũ mwega, njĩtagwo mũriki wa mũcoki, tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.